Mary Wanjiru ni mutumia wa ukuru wa miaka 64 na mwaka ukite nirio afatie gukorwo akihuruka wira wa warimu no atigire wira uyu miaka 10 mihituku. Utungata-ini wake wa urutani aciari a ciana nyingi iria athomithagia ni makuire kumana na murimu wa mukingo. Ndera kana goke na ibuku ndonaga gakirira kana karamu. Ndamwita hatari twana tungia kanjira mamu wao ni akuire, ringi baba wao ni akuire, na andu wao maramwira athie kaburi-ini agire karamu ho. Thutha wa gutiga wira mwaka-ini wa 2005 niho ambiriirie mihang'o ya kwandikithia mucii uyu wa New Vision, no maundu matiathire ta uria atanyite, kuona ehokaga kigina gia pension kiria kioire ihinda iraya kuma. Tondu arimu ni maikaraga muno magikaheo pension yao, no ni ndatiga 205 December 2007 pension yakwa niyo imire. Ona thengia ya muthuri na ciana ciake kumunyita mbaru, akauga ati hindi imwe ni monaga ta ateire ikinya. Muthuri ni onaga wira ucio ni ukundituhira tondu ona mbia ciakwa njiandire, na ni nderwo ndikuheo pension ramsam itakinyitie miaka 60, no ngimwira kwi Ngai uria uranjira ndige wira ucio nowe gutuma pension yakwa yume. Kiambiriria gitiari kihuthu, no ningi tondu ni atuite matua kiria kinini ari nakio akioire agikinyukia ikinya ate kumenya rucio rugaciara ki. Twambiriirie 208 mathina makiambiriria gurehe kuka 209 riria pension iria ndahetwo ramsam yahanire ni guthira rathira. Kuma ciana 7 iria ambiriirie nacio, agatwira ndangitara ciana ciothe iria hitukiire moko-ini make, igicaria handu ha kwigitia aria mathoma makehera niguo kuhe aria ngikanya. Ciana nyingi haha ndicioete cie nathari na riu me secondary angi ni kuma maroima, koguo moe ni nie mamu wao. Wendo wake kuri ciana ici watumire we na muthuri wake mendie indo ciao oro undu umwe na migunda miingi iria magurite iria korwo yendio umuthi engiuma mamirioni ma mbeca na kumuturanira hamwe na itanga ingi guku bururi-ini. Korwo indo icio ciakwa ndirendio muthi ngwiciria no ndwike billionaire, koguo ingiikaraga wega, ingiriaga wega. Muturire wake ukoretwo uri wa kwiima, undu uria arauga niguo urehete gikeno kuri o umwe wa ciana ici. Nie ngina ndire ndekira nguo njeru, njikira mitumba, ungirora kiratu kiria kinakio ndiragurire igana ka mwangi, ti kuri muingiremwo ni kugura tondu hindi yo ndakendi indo icio no ngae imwe ngure nguo, no ni nyonaga ngugura nacio ciana ithie cukuru naki. Umuthi uyu Wanjiru ni arerahira maciaro ma wira wake, kuona amwe aria marikitie guthoma riu ni maramuma na thome ona guteithiriria ciana ingi iria ire mucii-ini uyu. Kwina maciaro tondu ciana ici gicoka cukuru Januari ni mamagurire kindu giothe kiabataranagia, kana ni wa boarding, kana ni wa day, kana ni wa primary, thogithi, indo ciothe, bairo ni magurire na makirehe. Thutha wa gikuo kia muthuri wake miaka minini mihituku, maundu ni mamurituheire, kuona ni amuteithagiriria muno, agitwira akwite ngoro o nginyagia akerira kuhinga mucii uyu. Thutha wa kwaririo muno ngiona ati andu maturaga maragia thina uturaga kuo, mundu akiuga uria rite thina ngona ucio anga ni thina wa kuiga, na hindi yo ngitua matua kwari 2010 ngitua matua ati guku ndikoima. Irore iratu haha ni cia oina giko haha, rimwe ni tuthinikaga biu na ngathie thoko, ngathie kuu thoko haha ka mwangi ngamera he mboga uria wina gitunguru uguo, na Ngai uria indo ngunia atakiri ciana ciakwa ndirahoera na ngarehe tukaria. Kuringana na Wanjiru, muheani aheanaga o kiria ari nakio, akiuga ndangitara hathara kwendia indo ciake niguo gutungata ciana ici. Miaka 11 mihituku riria Wanjiru ageire kioneki gia kwambiriria mucii uyu, giki kiahanaga o ta kiroto, no umuthi uyu ni arerahira umithio munene, agikenera o umwe wa ciana ici kumwita maitu, itari na thina ciganirite o ta uria we mwene agirera
ciana ciake. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura ria Kamwangi Gatundu ya Rugongo, kaunti ya Kiambu. Njĩtagwo Ngina wa Wandiro.